Ngai mwega kwi November anga Ngai ni ahuthagira atumia muko muheto ithuĩ nigetha tumu direct na tumuteithĩrĩrie handu ni ndari na stress ya mami to tondu ni anjirie kwirwo ni murwaru higo ele fulani na turona tutire na hope ya mami to kuhona ni ngiriganirwo ni kuhoria gasi na ndaigirira cai uria tunyua nginya muthenya ngitahiria mwana tugikoma thaa 5:30 ndaiguaga thaa 11:30 ngikora nyumba ni kunungira nuka kirugo kari kika turenda gucinwo ngithi kurora thafuria cai uria ucurite gas ihiuhite yothe ona no Ngai yari almost kurifuka ngithi kuhutie guhoria ngiremwo ngithi kuya gatambaya kari na mai ngihoria nigo ndandikire muthiru wakwa koro twakwira nyumba ngero no watoraga coka gwaku tondu ni ungiramenyire ndina stress uhorerie ki gasi ni ndetire best couple ngimwira ariria muthiru wakwa mwiri acoke gwake niguerirwo andu anyu mutierigire mutumia aikare kundu kure kianda kwa mamu wanyu eke mutumia rehe ng'ombe ongikoni iratuma ikare kundu kuriku mirehe haha ukomborete na muthuri ni onire agatiga kwa mamu awao agwatia thitima agacoka akambata itakumenya Ngai atumire ndiganirwo ni gasi tondu he jama muthiru wako afangeirwo na korwo ndacokire ndingehotire kumuhe backup.